ciake na mabũrũri marĩa ate marũraya nĩ make na ndora meko na rĩu gacoka rĩu ningĩ gacoka gathikĩrĩria ningĩ kaigua atĩ niĩ ndĩ mwana wake mũndũ atĩ ũtinda akĩnyenderia guoya ndũkenderia guoya Stacy Ngai no akũiga harĩa kwenda nĩguo andũ kanehũrĩre andũ gĩthũri Ngai no agũkũnje na nĩkĩo ndĩroiga atongoria mathiĩ kahora waende pole pole kanyanga pole pole anything can happen Ngai no aige ũriganĩre cia kwĩhũra gĩthũri ũgakahora be good to people. Thank you so much. Rĩu rĩtwe na mũtumia wĩ haha kĩrĩ mwega maitũ we mwega nkwega biũ na twarĩ nake haha hĩndĩ ĩngĩ na ethaga mwana wake wathire na mũndũ wamũhikĩtie na harĩ na riboti njerũ yonekete ndĩtiguo na mũtumia ũyũ twarĩ rĩu akahikio nĩ mũndũ ũyũ mũgĩthi ageciria mũndũ ũcio agacoka agathiĩ na mwana na agathiĩ na mwana rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ kana gagetagwo atĩa getagwo Simon Ithuku no mwana ũcio twachunguca-rĩ nĩ tũrona nĩ tacenjirio marĩtwa agĩtwo ũũ rĩu tũtiũĩ marĩa etĩtwo tondũ na marĩtwa maya maronekana ma mũndũ ũyũ-rĩ mũirĩtu waragia akĩhonjwo nĩ cibũ-rĩ tondũ ndetĩkĩrire kũmũhonja aramũhonja-rĩ ndetĩkĩrire kũmwĩra mwana ũrĩa etagwo no nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ ũcio ũranjũria-rĩ Samuel nĩ mbere mahenete ni etagwo Alex no rĩu cibũ oria-rĩ akĩrwo ndetagwo Alex etagwo Samuel Sure Nyachieo na amũragia na njĩra ya kũmũria arĩ mũratawe na mũtumia wake-rĩ nĩ agĩire mwana ũrĩa mũgĩthi tondũ nĩ akĩhikirio ũngĩ mũikamba agĩkĩmwĩra ũcio ndagĩte mwana no nĩ mokire gũkũ na makiuga nĩ magũra mwana kamwana kahĩ kamũgĩkũyũ na matikarire gũkũ gwitũ haretwo nĩ Nyaramba handũ haretwo herĩ karĩtwa kandĩkĩtwo hau kwao moka gũkũ matikarire mathamirio magĩtwarwo Busia na matwarwo Busia-rĩ rĩu matigana gũkorwo magĩũka nakũ gũkũ mokaga rĩrĩa kwĩna kaũndũ ũguo rĩu after kuma rĩu hau-rĩ cibũ nĩ akĩmũhoire namba ya ũcio wĩna mwana agĩkĩmwĩra nĩ thimũ yakwa nĩ yorire na rĩu mũndũ ũngĩkũhe namba ĩyo-rĩ nĩ cousin yakwa na agĩkĩmũhe namba ya cousin yake nĩ mũndũ moaine cousin yake ndarĩ kuo arĩ Nairobi rĩu mũraria nake nĩ cibũ wako hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ cibũ no rũtete wĩra ũcio wothe cibũ wako Ikonge nĩkuo ndatũmirwo kuo ngĩrwo ndoko nĩ kwenda kuona mwana ũyũ-rĩ thiĩ kũu ndahikĩte okorwo nĩ ndonetio ngĩmera nĩ ndiathiĩte kwao gĩcagi no nĩ andaragĩria kanjĩra nĩ marĩ broti hau Ikonge na nĩma ndagĩthiĩ na mbica yake ya license-rĩ tondũ nĩyo njoete mbica ĩgekĩrwo hau-nĩ ndathiĩ ha cibũ-rĩ amũrora akĩnjĩra mũndũ ũyũ nĩ amũĩ onokorwo nĩ mũkũrũ kũmũkĩra-rĩ nĩ amũĩ na andũ matikaraga kũndũ gũkũ mokaga magĩthiaga no ti gũika no nĩ mokaga na mwanake nĩ mokaga na mwanake rĩu tiwe wĩna mwana ũcio nĩ ũrĩa wahikĩtie ũrĩa mũruti wa wĩra ũcio wa kuoya mwana akaneana na mũndũ ũyũ agĩũka gwakwa-rĩ ũyũ netwo mwana-rĩ anjĩrĩte niĩ nĩ cousin yake na matetĩkĩrire kũnjĩra marĩtwa make makĩnjĩra etaga Alex na mũtumia wake ũcio-rĩ ũyũ wĩna mwana-rĩ ũyũ wanairwo mwana nĩ kũgũra ĩka nĩkĩ rĩu mwana-rĩ mwana rĩu ndakĩoetwo nĩ ũyũ wahikĩtie agĩthondeka maratwara thukuru agĩthondeka plani ya kũrega gũtwara mwana thukuru agĩtwara mwana kũrĩa atwarire itoĩ nĩ kwatwarire tondũ hwaĩ-inĩ oka-rĩ niĩ ndamũria ha mwana-rĩ anjũririe kaĩ atokĩte ngĩmũria mũno cataingĩta kwĩrehe mũrĩmo ũyũ wiki mwana wa mĩaka 5 arĩa Nyagacũ kũrĩa Nyagacũ nĩ tũmũikaraga Kericho tikara Kericho hĩndĩ ĩyo rĩu-rĩ ndĩroria atĩrĩrĩ karũgano gakwa tũgĩthikĩrĩria-rĩ ũrerwo rĩu mũndũ ũyũ-rĩ nĩkũ anengerire nĩ kwendia ndirie mwana mũndũ ũrĩa wanairwo mwana-rĩ nĩ kũgũra agũrire mwarũ wa nyina na mũndũrũme ũyũ-rĩ akĩra cibũ-rĩ amwĩrire maugire nĩ kũgũra magũra mwana na matikarire gũkũ Ikonge no gũthamia mathamio magĩtwarwo Busia
Riu Busia na taramenyeka atiri ni Busia ha. Kana gakure kana na miaka igana. Athira miaka 5. Miaka 5. He kairitu korire. He kairitu korire. Na ndikiriria. Na njigua. Ndire kuigua. He kairitu korire. Kairitu. Gakiurage ka miaka 5. Getagwo Wanjiru. Gagithie gakioyo gagithia keheo maritwa ma Munandi na tugika tabarire yo guku. No kairitu kau ni gacokire gukaririkana. Na riu mwana uyu waku aiko wari wa miaka 5 ri na muthikiriria ni ngwenda uni understand kira kiratuma nyanirire oguo mwari wa ithe witu gucia ni uri gathina kamatu na nikio ndirakianirira oguo riu ngoiga atiriri mwana ucio ri ni acokire gukamenya na agiuka gwetha andu ao waku ri onake no we gwetha no agagwetha tondu mwana we na miaka 5 ni aramenya na riu ri kana kau gagithie wa njira getagwo wakwetagwo Simon Ithuku. Simon Ithuku. Na ni ngwenda mbica be harurukio mbica no ni ri kuri wi ni roka. Mbica ya Thuku ni ngwenda haruruke na baba wao. Na riu ni njui uhoro ni tugucoka tuburiikiririe. Na kana kau gegwitwo Thuku aiko ngathire gagicenjio maritwa ni njui ni koi ni kari na nyina. Na ndirareria kuna watu ambao ningependa kuongelesha kule Busia. Kama kuna kijana anajifahamu kama kitambo alikuwa anaitwa Thuku, ndio huyo sasa, na baba yako ndio huyo. Eti wale. Wale thutha. Haria. Ndio. All right. Watu wa Busia kama mnaona ile picha, kuna huo kijana anaitwa Thuku. Huyo ndo alikuwa baba yao wa kambo. Etagwo David Getuno Okongo. David Getuno Okongo. Huo sasa ndo ule kijana tunamtafuta saizi. Na kama uko pale unamfahamu kijana, pengine alibadilishwa majina kwa maana initially alikuwa anaitwa Thuku, mwambie natafutwa na mama yake, tuko hapa Kameme FM. Na kama uko pale na uko na historia ya kwamba kuna mahali ulitolewa kule Kericho, mukaenda Busia ukaacha mama yako, tuko na mama yako hapa. Na ningependa hii habari iweze kuenezwa, huyu kijana aweze kufikiwa na hii habari, mama yako yuko hapa. Na tumeweza kupata picha yako, na tumeweza kupata picha ya yule ambaye alikuwa baba ya kambo, etagwo David Getuno Okongo. David Getuno Okongo. Nori awe nake ndagike no ri. Areita Samuel Sule Nyachieo. Aya, Samuel Sule Nyachieo. Aya, ndenda wiki ogwo nona riu wikarite hau. Waririe Samuel ucio. Umwire mwana ucio nake ri. Mwana ucio amuciarite riki? Ndamuciarite 86. Ciakire muthuri 1986. Ciakire muthuri. Umwaririe. Na namba yake ndina ya Samuel ucio. Na no to gukimihura. Samuel Sule Nyachieo, wewe mahali huko unasikikana, unaonekana huko pale gate Rongai Nakuru, na wewe ndio huko na mtoto wangu. Mara saa zingine unaonekana huko Narok pale petrol station ya kuanzia kuingia Narok, mkono ya right umeweka kiseki hapo mbele. Tafadhali minakuomba, mimi nimejileta hapa mara kama 3 nikitafuta huyo mtoto wangu. Mlimbadilisha majina, mara umepeleka mtoto Busia na ulipatio ni David na ni alikuwa bwana yangu. Sasa minakuomba, sitaki makesi, unipatie mtoto yangu, na ni maneno inajulikana mpaka ni dada sa David, sababu anaongea kuhusu hiyo maneno ya hiyo mtoto. Unirudishie mtoto yangu, nimekuomba, na namba yako miko nayo. All right. Niko soko to hena beo ya mundu ucio. No ha. Aya. All right. Ni toko hora na beno. Le goni. Nere ko ina 071. All right. Uyu wacokia mwana wene. Inaro matiga guthaka. 721 84
aretwo u etagwo u uriko uyu Samuel Sure Nyachie mundu ucio urahurira na riu niwe wanetwo mwana niwe waneirwo mwana tiga riu ndake mundu rume ndagithondekaga ati ucio ni kasini yake no ni matiakenjirite horo wa kuneana mwana kana ki anjire mwana atwara thukuru na nera imaturu kora Nyachie. Hello Samuel. Yes. Jambo. Jambo. Haya, mimi naitwa Manyari kutoka hapa Kameme FM Kameme FM. Ya kufanya nini? Sasa ngoja kidogo tuko na mama ako hapa. Na anasema kuna mtoto ulipewa alikuwa anaitwa Dhuku. Anaitwa nani? Huyo mtoto alikuwa anaitwa Dhuku. Na ulipewa na amuna ile takupatia David Getuno Okongo. David Getuno Okongo ndiye alikupatia mtoto. Unajua habari kama hizo? Nani huyo? Unajua Getuno Okongo? Sijui. Sijui. Hujui? Na kuna mtoto kijana ulipatiwa anaitwa Dhuku. Simon Dhuku. Hapana. Hakuna. Aya, wewe unaishi Nakuru? Hapana. Unaishi wapi? Mimi najua mahali unaishi. Wewe unajua mahali unaishi? Haya. Na umesema ufahamu huyu Okongo? Sijui. Getuno Okongo ufahamu? Hapana. Haya. Kuna mama hapa ako hapa ungependa kumuongelesha? Mama gani sasa? Halo? Wewe unakumbuka kuna wakati mlikuja kwangu ukajisema tunaitagwa Alex? Alex nani? Mimi mkuniambia jina lingine ya Kikisi. Mimi najua jina Alex na hiyo ndio nilitangaza hapa kwa Kameme mara ya kwanza. Mimi sijawahi kuja Kameme. Si wewe, mimi nimetangaza hiyo majina yako kwa Kameme. Afuta kutoka hapo tukafuatilia kwa chief. Na chief akajua wewe ndio uliletea mtoto ni Getuno. Bibi yako wa kwanza hakukuwa na mtoto na ulioa bibi wa pili Mkamba na niliwachilia kama amezaa mtoto ya msichana. Sio mimi huyo. Sasa unakataa nini? Kwani chief ataweza kufanya kazi ya bure? Na paka kwenyu mimi najua paka ni wapi saa hii. Nikitaka kwenda paka huko nitaenda. Fanya hivi usikue mkali. Labda umepotea laini. Unapotea laini aje? Chifu hawezi kufanya kazi ya kuchunguza bure. Na wenye wanamwelekesha hivyo ni dada sa David. Na wanasema mlisema mlinunua mtoto Nairobi. Mimi sitashika hiyo mtu mnatafuta, sio mimi. Wewe kataa tu, lakini unajua tutaingia kwa serikali na utatafutwa. Haina shida. Haya. Raima wega muno nginya true caller. Iwege gutunene yao. Iwege. Na bewe ngiri ni ya na ndio kuka thimu ri oya thikiririe igwe ria to muhike cia njiraga. Na bewe ni amire twita ni cousin ya David Getuno. All right. Eno twahura ni njega. Na ucio ndamuturakire. True caller ni roima wega. Ndera uikare na. Kazi nini tukumuhurira. All right. Otamuhurira nake igwe ria gukwira. Titha ici. Ndera twabe taga Royce. Aya. At least ona ndena ha screenshot. Ndenda riu wikio gwai. Ume twicirira tugwika tondu mundu ucio nginya ni arega kuga kuria ari. Na no guoko gwa thirikari gukiri kuraihu. Githitiguo. Eni. Orero uguo. Eno ni tabarira ya njanjo uguo niguo guikaire na ajira we niwe ndamuria kuria ari ajira we niwe kuria ari. Na gwiciria uhoro ucio ni tugukorwo tukineana riu thirikari deal na uhoro ucio tondu hahu riu ni amberia kururia mata turari horo wigie mwana wetwo o miaka ya tene akahikio ni mugithi agacoka koya mwana agathia kamwenderia mbari icio ciao. Anyway, na ni njui Ngai ni agututeithia to gukimenya njira ni atia kendeherwo andu acia ngeni guo turekiririe tabarira ya njanjo tukurikia thaa 3 cia rucini na renda hore star 466 hash ni gukorwo kinengerwo box ithathatu wanengerwo box ithathatu cagura box imwe
Riu yo niyo ina indo ciaku. Mundu gwitwo Grace Wambui eke tuigwe cagurire box number what? All right. Riu aya ni ari kuno ngari. Nagi. All right. Riu turikie na aya na ndrona ithaa ritu rithiite muno. Hello. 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 Yes, uhoro waku? Riu ni manyari urakuhurira thimu we. Ndakoda hobira thimu ka mutumia ri. Ya staff Niki utaraigwe kana wega atu wahuthira thimu ya mutumia iri ndathaka nayo ndi tondu ndiretha mundu gwitwo Wambui riu ri ndienda ndoigwo agaciria githathi mwako wa star 466 ri wacagura box number ndacagura box number 5 na mwage yake thimu-ini we thaici thimu-ini yakwa ina 168 thaici gũtwaria nawe na riu ni mũkũiguanĩte na mũtumia ũhũthĩre thimu yake riu ri we nĩ agwĩtigĩrĩte kũhigĩrĩra ndauga tondũ gathimũ gakwa gatirahinyĩka mbato nĩwe gandũmĩre mbeca hau 200 thake na tondũ no ga 50 ri ndauga ĩmwe kamũta thake nayo kawe na nginya pini ciake ndithi tũkorwo tũiguanĩtie gĩbamĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ pini ya ũrĩa ũngĩ tũtindana na maũndũ ekũ amba kuma na rĩu rĩ riu ngũmwĩra ndarĩa kanyama abotige na rĩu mbeca rĩ nĩ ũkũmwĩra mbeca no nginya rĩu arĩ gĩcionainie tũkorwo tũhingũranĩire maũndũ mothe aya nĩ atikĩrĩ na thĩna tondũ kũu nĩ inyuĩ mwĩkuo wona mbia cigana ndakora cie thimũ-inĩ yake tondũ no nginya rĩu tũkĩmenyaga tũgũkĩgayana tondũ nona rĩu thimũ nĩ yake na nĩ nĩ ndakire aya inyuĩ mwĩbangai anyway congratulations. Thank you muno. All right, thank you. Atukucagurite box number? Box number 5. Aya, mutumia ucio akĩgaĩrwo ing'oto reka ndagagĩtransfer. Aya, ndĩrenda hũre star 466 hash ũcagũre box ĩmwe na ũcio akĩhũthĩra thimũ ya mũmia tu. Atĩ ekĩra 200 hau weka ũndũ kau nĩ karaingĩrana ekĩra anyway muciĩ nĩ wahota tiketa kũingĩra muciĩ wene ithui. All right, congratulations na ndĩrenda we ũhũre star 466 hash cagũra box ĩmwe box icio 6 ĩna mbia ona ya maũndũ maku maikarana no ũhũthĩre ya mũtumia mũrĩega ũhoro wanyu rĩu gũkũ mũkire gwetha ũ gũkũ tũkĩte gwetha baba wanyu na my brother we harĩ we ũcio tũretha nũ baba ni baba wanyu aya we nawe nĩ guka wanyu kamutakĩrĩ na microphone na nĩkĩ mũraria ta mũramaka tũtiramaka kamemi akĩrĩ kanyu githĩ tiguo rĩu ũcio tũretha nĩ guka wanyu etagwo ũ tagwo Paul Josephat Wainaina nawe ũcio nũ harĩ we Guka. nĩ guka wanyu nyĩrĩ mũrĩ anyina ũmwe Asha. Different mother Yes. Haya ũyũ nake mũtarainia atĩa na ũyũ Ni auntie, the last born auntie. we rĩu ũretha brother yaku kana ndĩretha brother yakwa na baba mũnjiari nĩ ũrande mũretha andũ aigana gũkũ erĩ ũmwe wĩtagwo atĩa Paul Josephat Wainaina ũcio nĩwe rĩu ũcio nũ harĩ we baba wanyu na ũngĩ Jacob Njuguna Jacob Njuguna nũ harĩ we my brother Jacob Njuguna nĩ harĩ we harĩ inyuĩ Uncle. nĩ anko haya ũcio ũngĩ Josephat nĩ guka wanyu rĩu rĩ tũkũnengera ũmwe on behalf of this family rĩu ndĩrenda warĩrie mũndũ gwĩtwo Josephat mbica nĩ mũgũkĩte nayo aya ndĩrenda mbica ĩyo yaharũrũke nĩguo twambĩrĩrie wĩra ũyũ thiĩ na mbere ndĩrenda rĩu warĩrie mũndũ gwĩtwo Josephat we baba harĩ ũrĩ Paul Josephat Wainaina ithuĩ twĩ gũkũ gwa Kameme mwana wa kũrĩa mũnini na tũguka twaku harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ tũragũbatara mũno tũkwendete na nĩkĩo tũgũkĩte gũgwetha gũkũ kwa njanjo tondũ twĩna bata mũno nawe nake ũrĩa ũngĩkorwo wonete baba
mundu wa wendi mwega no asarie Kameme kana kwa Jajo Manyare a connect nake niguo atuhote kuona baba witu. Alright. Ucio ngino Jacob Jogona wa njira no hariwe. My brother. Turamwarerie. We nawe Jacob Jogona no iguo na baba wanyu Hirit ni arorire ica ikuhi we wathiete tene ni ndi your sister, your younger sister uria watigite na miaka ina haria hothe ungikorwo ri ni uratwirorera kwa Kameme kana mundu ungikorwo mui ni turagubatara nawe tungimuona inywe rimwe na baba no tukene muno na tucokerie Ngai ngatho. Alright. Ni hari andu angi moima moke matina hota guka. Ithe tiguo. Riu uria wina kirembano. Uria ni baba. Baba anyu ari mokurinu. Orire ri. Orire 2021. Mweri igire mweri. Orire ku. Mweri igire wa kenda. Orire ku. Orire aumire mucie. Mucie ni doria orire mucie ku. Gatanga. Na nginya umuthi ndarioneka. Nginya umuthi ndarioneka. Ucio ngi nake. Ucio ngire orire 1996. 1996. Orire Gatanga. Orire Gatanga ahambire ngari. Kiumira Blue Post. Kumanagia na hau ndarionekana ringi. Auga gathie Nairobi. Bisha mwena ni mugukite na yake. Iyo tutire. Mutikamake. Ucio wiho uria mukurino turamwita Paul Josephat Wainaina. Paul Josephat Wainaina ura riu wi hare. Na marore othio ni ainamirire ni akungite. Muthuri ucio orire na nginya muthenya wa muthi ndari acoka. Na tukwambiria wira wake na hatiri kindu tukurihia family iyo. Na ni njui ni turi coka ro ha gucokeria Ngai ngatho. Mwiyumiririo ro uguo. Na tuthie na mbere na kuhoya githeti guo. Niguo. Mwacoka Gatanga muthie mungeithanĩrie. Mumere ni mwakinyi horo kwi Manyare na ni tukurikio horo ucio na hatio na nduru tukurihia. Ithuĩ ni twakena. Ngai murathime muno. Amen. Riu koguo aya riu wanjira riu ti anyina omwe. Aya ti anyina omwe. Uyu sister mamu wao ni muku uyu mwanake ni akuire bareretwo ni baba. Alright, baba ucio turetha. Baba ucio turetha. Ngwiciria nikio makiri na uritu ucio. Nikio mena aturite mucii. No ni aronire wira. Alright. Uyu mwanake. Uyu mwanake. Aronire wira ku. Guku Nairobi. Alright. Kindu kia ingida gukwira ni atiriri. Nairobi no ri. Ni kwega muno. Na no guthuke. Ukirukira gwikari we umenye kire bya kurehire guku Nairobi. Na kindu ngikuira muhandira ti ndukahutie. Ndukagerie no uririkanaga niki gya kurehire na thina uria urutigite mucii. Koguo ndukende ku divert message. Ikari uria areretwo. Uikari uria areretwo. Twi hamwe. Aya ndenda ume. Na mwena aya niguo thecia ciange. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you. All right, thank you so much. Na tabarira ya jaja na tuthiete oro wega. Na ndirenda hore star 466 hash star 466 hash. Ukuheo box ithathatu. Box imwe niyo ina indo ciaku. Kana nguhurira mundu ungi thimu no ucio ni angenia muno. Ati ya thimu ya. Ni unatekera makana meri kweli. Ahuthira ma mutumia i. No akemwire. Ndakamuhigice. Akemwire ni hagi akanyamu nema. Muikia kanyamu ni amuikia kanyamu. Matakakiria mbeca ici ciothe ethiki. All right. Ohoro wanyu. Karibuni sana. Na tuthiete oro wega na ndrenda we ore star 466 hash wa ore star 466 hash maundu maku megukorwo mari chonjo aya mundu ugwitwo Josephat Waroiro ena shiriki ciake ngiri magana meri ma 89. Congratulations. Mundu ugwitwo Ruben
ruo na kena ciringi ciake ngiri 197 mundu gwitwo Ann Gathuma ena ciringi ciake ngiri 149 urahura star 466 hash so kugacagura box imwe riu ri uhoro waku ni mwega muno guku nikuo kwa Njanjo na karibu sana kuhiriria microphone. Asante sana. Riu tangira atiriri niki gikurehire guku nde mwethaga u twethaga mwana witu witagwo Faith Waithera wa my brother wa your brother Faith Waithera thiriri Faith Waithera tigirwo Mombatha gekana kanini ni mamu wao aumire Nairobi agithii Mombatha mamu wa kairitu ka mutumia my brother mamu wa Faith agithii Mombatha athi Mombatha ati kwi wira arutaga I think wa night shift uri itoe ni uri kwarutaga night shift ni riu he mutumia atigagira mwana ucio coco utari na ciana wari Mugiriama amutigira mwana ri riu gwatuikaga ati ndamurihaga most of the time koguo ni gwakinyire hindi mutumia ucio wa my brother akirwara akiuma Mombatha agiuka industry area kwa Ruben nikuo mamu wao muciari waikaraga na agicoka Mombatha ringi acoka Mombatha ringi no gukua kwi ni ikarira hanini agicoka agikua riu akua uria watigagirwo kana gaka Waithera ri riria mamu wao akuire ri my brother akira nyina wao arute mutumia wake Mombatha tondu we wamwiririe athie Mombatha amurehe Nairobi ni akumuruta Nairobi athie akamuthikere gwitu Murang'a riria mathire Mombatha tugiciria ni kurehe mararehe mwiri matiarehire athire na agithikwo Mombatha so after guikara niguo twacokire tukiuria mwana makiuga ni mamutigire tondu Mugiriama ucio ni endaga mbeca na matiari nacio koguo tugikara tukiuga riu my brother akijuria tugwika atia ndari no hoti ucio na nie ni ndakire na ciana ici ingi ciake igire ndamureragira my brother ngimwira ni tugukibangana na tugakimenya riria tugathi gucaria mwana ucio tondu nginya tutikioi niko kairitu karia kangi maikaraga na nyina wao getagwo wa Ngui karia kaneneri na ngikoria kana no kamenye kuria maikaraga tondu kari kanini gakinjira gatingimenya niko so riria twikarire riu tigo tugikara orwa Waithera tukiranaga na my brother ni tugathi gucaria mwana my brother na akiagiuka agiku akiringwo ni ngari na agikua koguo ndiakorirwo ngihota gukorwo thiite kumurora riu twikarite mucii niguo ndaikarire ngiona ta ndona mwana uhana ta witu kana akiaria rugano ta ru rwa Waithera. All right. Riu ri mwiritu wanyu etagwo atia? Mwiritu witu etagwo Faith Waithera wa Kamande. Riu ri tuguthio kahora tondu saizi tia gwetigira higora kanyamu uruta indo ciaku ri atakire urureka no ukorogire tene githete gu no ni karatathi kau ni karakwendia all right ni tuli na report ya muthemba ta ucio na Ngai ni gucoka gituteithia niguo na kindu kiria ngwika ri ithuĩ uria tugwika tutikwamba gutubacira tha ici na ni tuguthikiriria ona ithuĩ rugano rwa muthemba ta ucio no haria Ngai gucoka ageke atia atuhe njira niguo riu ngwenda wiki uguo wamba umia ro hanini wamba waima ro hanini ri wamba waima nyumena no o hanini tu o hanini tu no ni wikita wega ni guka na no tukuona njira we ndukamake ni ngugwita itheti guo all right na rugano ru Stacy Ngai no agututeithia kairitu niko tuikaga kairitu korire na maid kana mundu uria watigagirwo tondu oigaga ati endaga 5,000 cia guikara na mwana agakuneo akiura na mwana Mugiriama gatuigua horo ucio wena wendenda uhure star 466 hash ukoro wina ingota no kande ya kuthira thimu ya mutumia ni gatuitie kuikira mucio wene
nä mekågaya nä moä å rä a moiga gäkorwo nginya na pini ya må tumia rä ithuä tå raingä rä ra kä ithä tä guo ithuä ona ithuakai twä na må cenei kå ingä rä ra ndeto cia må ciä wene anyway må ndå å gwä two John Shege ena ciringi ciake ngiri 51 må ndå å gwä two Francis Njoroge onake na ciringi ciake ngiri 81,300 na he kairitu kana mutumia uretwo Florence Waruguru nake ena ciringi ciake ngiri 125 ni uria mareka marahura star 466 hash ndeto huri oro riu tondu nginya he mbeca itari irahutio ni mundu onake tire turahutia magana meri manaite magana matatu ciri oho ti irahutio koguo we fabana wafura njera atiri Stacy wirire mwana mwega noda tunyamu tondu tutu okay oro anyu mwe chonjo twi sawa na no mwamutikiria kuingira na thimu eo ni guku rero rute mbica yaha ndetikirio kuingira nayo all right it's okay riu ri we witagwo tago Mere Waithira no wokite guku ni ithuĩ twokĩte tũrĩ erĩ noyo mokĩte gwetha u twokĩte gwetha family ya baba wanyu family ya baba wanyu mwatigĩtwo ku ithuĩ twatigĩtwo kũndũ gwĩtagwo Wangũrĩ Mũrang'a okay aya mwatigĩtwo no rĩu rĩ twarĩ ona baba wanyu agĩcoka gĩka atĩa baba nĩ akuire all right na nĩ kũrĩ na mũrũgũtwo Chalo nĩ ngwenda kwarĩria mũgani nĩ ngwenda kwarĩria mũirĩtu warĩ gũkũ mũirĩtu warĩ na rũgano mũirĩtu warĩ na rũgano rwa atĩ nĩ atigirwo na Mũngiriama nyina mũiguĩte rũgano ta rũu aca na mũirĩtu ũcio nĩ ngwenda eyumĩrie watigirwo na Mũngiriama na Mũngiriama ũcio agĩthiĩ twaririe nake Tanzania na nĩnjũĩ nĩ ũratũigua from Tanzania no nyende ũcoke tũmenye riboti yaku ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhana na nĩkĩo ndĩra mũtumia ũcio rĩu tondũ Tanzania andũ a Tanzania matinagĩũka anyway nao methaga family ya baba wao matigirwo nĩ baba wao baba wanyu nĩ kĩekire baba itũ nĩ gũkua akuire no agĩkua tũrarĩ onake no family ya baba wanyu metagwo atĩa family ya baba rĩ nĩ karũgano gakoragwo ho tondũ arereirwo kwene rĩu thutha wa kuma kũu kwene rĩ nĩ acokirie akĩreherwo mĩaka ya ite kĩndũ mũthuri akĩrwo nĩwe ithe rĩu ũcio nĩwe rĩu amũheage rũgano mũthuri ũcio akamwĩra kwao kwarĩ Nyĩrĩ kũndũ gĩcagi gĩtagwo Gĩkumbo Ithiki na ndĩrenda kũmũnengera kanya kau mũmarĩrie mũmere baba wanyu ũrĩa etagwo twĩ hamwe na tondũ njũĩ nĩ tũkũhinga rũgano rũrũ na ihenya no ũkũhota kwaria aya we gwatuga nĩwe mwaria wa thirikari ĩyo we nĩwe Aitha Kamwaũra thiĩ na mbere ndĩrenda wĩ introduce uge atĩrĩrĩ ithuĩ tũretha family ya baba witũ baba wetagwo ũguo ngĩiguaga kwao kwarĩ ũguo ithuĩ harĩ njĩtagwo Mary Waithĩra na tũretha family ya baba wetagwo John Njũgũna no nĩ ahurũkĩte gwa kahinda-inĩ gaka twethaga aciari ake kana mũndũ wao ũngĩkorwo ho nĩ tũiguaga kwao kwarĩ kũrĩa Nyĩrĩ gĩcagi gĩetagwo Karatina gĩcagi gĩa Gĩkumbo Ithiki twaiguaga akĩrwo gĩkũrĩa Karatina koguo no twĩhoya ĩkorwo he mũndũ hihi ũngĩkorwo na rũgano rũu no arie na Mani Nyarĩ na tũngĩtuĩka kũmenya ũhoro ũcio no tũkene
All right. Rĩu rĩra mũrĩe mũrioro ũguo. Thorete cianyu nĩ cikũhĩa. Ndĩrenda mũno ngarĩ mume naya ũnjokerie mũtumia ũrĩa uma haha. All right. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na we wĩikare oro ũguo we ũratũthikĩrĩria we nĩ ũgacoka ũmenye nĩ kĩratũma ũtwĩke ũguo. Na nĩ kũrarĩ na kĩũndũ kĩrahanire ũru tondũ mũgomo ũrĩa warĩ kuo wa Gen Z warĩ very peaceful na mũgomo warĩ mwega no nĩ waraingĩrĩirwo nĩ mĩkora no ndĩnagiria Gen Z mahingie kana makinyanĩrie kĩoneki kĩao. So we want to congratulate each and every one ũrĩa wa demonstrate peacefully na Ngai aromũrathima. Nĩtuma na tũgĩe na guest all the way from Tanzania. No rĩu ngwĩciria the way the media, the international media ĩkoragwo ĩkĩmemerekia ndeto, it's like now Kenya is burning. Na nĩkĩo rĩu maratigĩrĩra tũmwĩre taici Kenya kwĩna thayũ. Akatigwo no ngari. Endelea kumaumerelia, tunataka kuwaongelesha ndugu zetu kule Tanzania na Uganda ya kwamba hapa Kenya tuko sawa, tuko na amani na kwa hivyo mnaweza safiri kuingia huku, mnaweza kuja kufanya biashara vile mlikuwa mmefanya. Tulikuwa na maneno ya nyumbani kidogo, housekeeping. Si ndio nani? Tulikuwa na housekeeping na tushaifanya. Sasa tuko sawa, mnaweza safiri, mje mfanye biashara, tufanye biashara, mtembee. Watalii wote tunawakaribisha, lakini kila nyumba lazima ikuwe na housekeeping kidogo na tumeifanya na tunaendelea vizuri. Na kukikuwa na housekeeping nyingine kama hiyo tutawaarifu kama itakuwa lakini hatutakuwa na hiyo kwa maana wale ambao walikuwa wasikize wamesikia hiyo maneno, lakini nataka kusema ya kwamba tuko na amani hapa Kenya. Na aria megukunyari tondu ni turamahe appointment riu aria turaritie na exactly na jokerere ngijugi atiriri kwina thayo Nairobi na Kenya koguo aria turahete appointment a njanjo next Saturday mugakorwo mwiha mutige kugia guoya ni kwega kurari o kaunduro kanini getagwo housekeeping hanini uri andu maragia kimucie na ni karathirire koguo Saturday aiko ni tukuhete Saturday akorwo wina bata wa njanjo ugakorwo ugiuka muthenya wa njanjo muthenya wa Saturday na Ngai toro murathima na muike wega. Mwarĩ wa ithe itu njĩri etagwo atia? Njĩtagwo Esther Nyambura. Rĩu Esther Nyambura tũgwĩka ũguo githĩ ndũĩ nĩ kũranya kaũndũ kanini gũkũ bũrũri na gũkũ Nairobi. Rĩu cindano he ndawa ũtegũkua. He ndawa ũtegũkua ciothe ndĩrenda tũgakũhe ciothe possibly Saturday. Nĩ sawa? Nĩ sawa. Saturday. Rĩu twamba twakũhe kanini ũguo karuo no rĩu twakũhe antibiotics ciothe mũthenya wa Saturday tũkũrĩkĩrie. Okay. Nĩ tondũ he andũ maime kũndũ kuma muciĩ munene wa Korea kana bũrũri wa Tanzania no rĩu magakorwo maina kaguoya o nĩ tũkarĩkia and we want to apologize to you and to the family. Okay. Na tuge rĩu Saturday nĩ tũgakorwo tũkĩrĩkĩria maũndũ macio. Thank you. Githĩ tiguo? Nĩguo. Na Ngai akũrathime. Nĩ ũkoka kana nĩ ũkũmboeka? Asa nĩ ngoka. Nĩ ndũgoka? Ndingĩmboeka. Yo kĩrĩ mũndũ mwega. All right. Ndĩrenda nyambe njokie ngatho na njuge nĩ twarĩkia. Ndĩrenda rĩu tweherere tũke Stacy gwĩkĩra gaka ũcoke ũkĩmũbangĩre tũrwĩmbo tiguo. Tukiuma turatiga mũndũ ũgwĩtwo Paul the producer na gĩkundi gĩake no ũroka ũmũthĩ nĩ wanjini. Ũrĩa ũngĩcuragia ngita etagwo atĩa? Ũrĩa mũraihu gũkũ nĩ gũkũ na mũgithi koguo ithuĩ tũrenda kuma no ngari nĩ ithuĩ tikarĩkĩria mũndũ Saturday. Tukarĩkia na ndũng'ũ no na ngeithi ciake wa ndũng'ũ nĩ ndaigua atĩ ũrenda kũngũrĩra thubu wa ngũkũ na wa ngamĩra nĩ ndĩroka kũnyua thubu wa ngamĩra mũtũmĩra ngũkũ rĩ akũhũrĩra ndakũnyitire
we ndukamake iyo ria ni ndira kunywa thubu wa ngamira. Pastor Paul wa Kingdom Pillars na mutumia wake Peninari mutikiri arataku Pastor Paul mutikendetie CD ati nake muno ucio ni twendetie CD nao twamageithia. Thank you ndira umire na mwari wa ithe witu uyu. Okay, thank you very much. Na we ndira we nduka we urathikiriria hau ri we riu gutige moko-ini ma Paul the producer na ndira we ubange oro riu na *466# riu tondu waheo ndagika igiri tu ukorwo we wibanga *466#. Jamani, muthenya wa Saturday tondu ni thaa 4 Kenya East Africa.